gũthoma nĩrĩo ndakĩgeire wĩra wa ũmemerekia rita rĩa mbere. Yes. Na hihi George ũgĩũka gũthomera ũmemerekia meciria-inĩ maku nĩ maringĩte atĩ ũkaruta wĩra ceceni cia Gĩkũyũ? Ndiaringĩte meciria gĩthemba kĩu tondũ nĩ ndendete mũno Gĩthweri na nĩ ndathikagĩrĩria mũno BBC, VOA na nĩ ndendete mũno atangathĩra matangathaga kũu. Ona ngĩka practice yakwa na kũu nja ndekaga nĩ cirĩ cia Gĩthweri tondũ nĩ ndakĩendete mũno makĩria. In fact ona kũrĩa ndathomagĩra cukuru ona twathomana no makwĩre haha Gĩthweri nĩ warĩ sawa mbambam na kũiganania na baduka na bagbadeka. Yes. Na George Waweru wokire atĩa gwĩkora ũmemerekia-inĩ wa Gĩkũyũ? Ndĩ cukuru nĩ ndendete ũmemerekia, ũguo ona ngiuga ndĩkie cukuru nĩ nderaga maĩ ndĩrenda gũthomera ũmemerekia. No kwĩ hĩndĩ ndagathiĩ warimũ Kenya Science. Yes. No ngĩkĩũma tu na ũmemerekia na Ngai agĩũka na akĩhingũrĩra mũrango wa ũmemerekia. So ndarĩkia gũthoma na itarĩkĩte gũthoma KIMC South B ndĩ mwaka wa mbere nĩrĩo ndethire attachment Inooro FM. Yes. No mbere ya thiĩte Inooro FM nĩ ndakoretwo ndaruta wĩra na ngathĩti. Nĩ ndarutĩte na People ndaciandĩkagĩra no kwandĩka ndandĩka ndĩ correspondent. Nĩ ndandĩkaga na Eagles Christian newspaper na hĩndĩ ĩyo rĩu ndathire gwetha attachment Inooro FM Royal Media ndĩ mwaka wa mbere KIMC. Ndathiĩ rĩrĩa ndacemanirie na mũrũgamĩrĩri wa Inooro hĩndĩ ĩyo etagwo Gathoni wa Mũcoka mũcokagĩria ngatho nginya ũmũthĩ. Ngwĩciria akĩona kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wakwa akĩhe attachment. Attachment ĩkiuga ĩthire ngĩgĩcoka gĩkĩmera rĩu rĩ mũrona Mwangenji hana atĩa akĩnjĩra we ona korwo kwahoteka rĩ no ũikare ũguo na makĩhe wĩra. Rĩu kuma hau nĩho ndambĩrĩirie gũkorwo ndĩ mũmemerekia wa Gĩkũyũ-inĩ. Ngĩthoma mohoro rita rĩa mbere kũrĩ mweri wa ĩtandatũ 2004. Yes. No ndakoretwo nyingĩrĩte Inooro 2003 December. No kahinda kau kangĩ ndaikarĩte o kũndĩ attachment ndeka maũndũ mangĩ rĩngĩ ta classifieds na hĩndĩ ĩyo kuma ndathoma mohoro hĩndĩ ĩyo thomete nginya ũmũthĩ. Ũthomete mohoro mĩaka ũngĩ na ũngĩ 17 na style yaku ya ũthomi wa mohoro ngwĩciria mĩaka 17 ũngĩtũra maragia ũndũ ũmwe hihi no nogia andũ kũringana na ũrĩa andũ makoragwo mendete kana no kaingĩ mohoro na magĩthomwo nĩ George Waweru gũkũ gwa Kameme FM nĩ wĩiguaga he kaũndũ kena attachment hihi thiri yaku nĩ kĩ nĩgetha ũtũrie cama wa kũharĩrĩria mohoro? No nyambire mbere ngwĩra nĩ favor ya Ngai. Hau kabere nĩ ndendete mũno ũthomi wa international news. Yes. Fiyo ona thaa ici no ndĩciendete. Ona ndĩ gwakwa mũciĩ nĩ nyonaga ceceni ici cia nja. Tia Al Jazeera, BBC, CNN, France 24 ciothe. Nĩ ona ndimbaguaga nĩ ĩrĩkũ ndĩrenda kuona. No ndona ndĩ nja ya bũrũri ndĩrenda kũmenya bũrũri-inĩ gwitũ gũikaire atĩa na kũu nja. Hihi nga-inspire mũno bado nĩ andũ acio angĩ mathomaga mena kũu. Na ngaigua mĩthomere yao tofauti. Nĩ ũkũigua ya me house styles tofauti. Aya angĩ mathomaga tofauti. Rĩu he mũndũ thomaga CNN wĩtagwo Harangorani. Harangorani ngwĩciria ingĩ Harangorani. Harĩ ta BBC Jumbe Omari Jumbe hĩndĩ ĩyo rĩrĩa mathomaga Solomon Mugera Joseph Warungu aingĩ ngwĩciria makani inspire no ndakwĩra mũno hihi nĩ favor ya Ngai. Ndiũĩ njĩragwo gũkũ nja ndacemanĩra mũndũ na rũkoretwo rũgendo rwega mũno ona ũkĩrĩ mũrũgamĩrĩri wa mohoro gũkũ gwa Kameme FM. Nĩkĩ gĩkũinspire o mũthenya ũkaigua niĩ ngwenda o kũroka metha-inĩ ya mohoro? Mohoro nĩ ndĩmendete ona thaa ici nĩ ndĩmendete mũno makĩria. In fact ona channel ciakwa hihi cia social media nyingĩ cina mohoro thaa ici citindaga na mohoro kũhana atĩa bũrũri-inĩ. Jabez Films nĩ mohoro, Jabez Facebook, YouTube ciothe nĩ mohoro. Nĩ ndĩmendete ngwĩciria ngĩũkĩra rũcinĩ rĩ kĩrĩa kĩninspire nĩ kũmenya nĩkĩ kĩgeni ũmũthĩ. Nĩkĩ ũmũthĩ tũgũtinda na kĩ president egũtinda bũrũri ũhana atĩa ũgũikara atĩa ũmũthĩ maũndũ ta macio. Ngwĩciria rita rĩa mbere rĩrĩa ndirikana ndekire breaking news ĩgĩtũma hihi nyina-inĩ hanini yarĩ ya minister wetagwo Karisa Maitha warĩ minister wa Kanjũgũ thirikari ĩrĩa ya mbere ya president Mwai Kibaki na akwĩrire Jeremani ngwĩciria ngũkororire handũ ũrĩa gwagĩthire agĩcoka akĩhurũka yokire gwĩ gĩthaa kĩa hwaĩ-inĩ hi na hi na ngwĩciria ti ũndũ watũmire atĩ panic nĩ ũndũ ndakenereire gũkorwo atĩ no wa break news no nĩ cia kĩeha at the same time. The other one was ta Saddam Hussein mũthenya ũrĩa oragirwo rũcinĩ agĩitwo. Rĩu
kindu kiu gwiciria gya kwenda kumenya niki kigeni kirahanika muthenya niki inspire muno kwenda gukorwo ndi mohoro ini. Yes, mawira maya turutaga and especially ma maitu momemerekia ni mari challenges nyingi. Ni hori wekora ukaigua ngoro yaku ni aina mawira ini uyu? Maundu ngwicira mana korwo ku maingi ona korwo mirurungano-ini na guku nja ni ku report ta nda report muno hinaja ugekora nduna deliver uri ukwenda gwika tondu mwahoro na tia gas mwacoka mutarikite ni mwathie bunge-ini ukwenda kuingira mwe story fulani ni mwakinya ni mwagirio ni twaitumire ingi itiganite mwacoka ngwicira maundu ta macio ringi ni mamwe ma maria challenges nini ciokaga ringi mundu ari wira-ini no wathie rera-ini no wagweta kiugo uri gitabatie andu horia kibatie uri menuru atere tongu ni kuigua ngoro ta yeka tainama no after some time uri ugatuika ukahandenwo riu urongerio terethe na kuu uraigua ukomio ni situation uhotaga atia ku balance wira waku na ofisi yaku kana company yaku ya Jabez uhotaga atia ku manage na ciothe ni ta irigaine tondu ino ni entertainment ino no entertainment. Jabez ndi na andu ngorogo nao gwakwa wabici aingi turutaga wira ucio hamwe na ni ndambĩrĩirie Jabez ndi na kindu ta miaka 10 na Jabez twoyaga mbica muthenya o muthenya gwiciria Ngai agatuteithia tuka perfect na agatuhe favor uhoro ucio tukendeka. Nihotaga kuiganania mathaa makwa ma wira wa Kameme na mathaa makwa ma wira thiini wa Jabez Films tondu Jabez Films he mundu ingihurira thimu ndimurie guikaire atia kuhana atia ni muthire ni mucoke na ndathie ku ngahota ku oversee wira wothe wi sawa client ni akenire uri ukurutagirwo wira ona uri ugoka rucio noke na muthenya ucio ungi ngaigua ni ndakenio ni wira ucio okorwo ni guku nakuo ni ndaingira ni wira guku ni wira okorwo ni guthoma mohoro ataratukana no ndu ndauma ngathie uri ungi buri ni undu wa ciana citu iria cie mucii cituroraga igatwiririria hihi na mwanake uiguaga ena uhoro ucio wa guthoma mohoro na hihi ni ona ta mahinda ungienda kumiriria kana gwikira hinya mundu urerireria uria wikaga ni njui kuri andu aingi muno makiria ni ndanacemania nao mbere makanjira riria ndakuigua gogikaitikia kana urege uri inoro yoka ndate hwaini riu he skudi njui hindi yo yari cukuru na ni nona ndio cukuru mano ndithiri gwiciria andu acio ndacemania nao ni njigua makinjira uria ndana ma inspire yo ona thaici ningienda kumera hatire bata gukua ngoro angikorwo rengete gutuika kinari ikarira o hau ndugate focus ikarira o hau na ndugate focus na ningi ndukambe gucagura mawira tondu undu uyu no gukore nginya wira-ini o wetereire mohoro ngicemania na andu na gukunja mundu akanjira atiriri gwika atia njuke Kameme ngwicira ndanacemania na ingi na ni ngamateithia ringi na makahota gukorwo mari media-ini itiganite ona maranjindorera hadi gukiuma gwetana maritwa no hakinya ni hau ri acio marenda gutuika ndugakue ngoro no ndukambe gucagura wira riu ni rugano rwa George Waweru kana Jabez ungithie thiini wa YouTube kana Facebook wethe George Waweru na kana wethe Jabez ni ukumukora kuu na uthie na mbere na kumuthikiriria utamburukiria mohoro gwa Kameme FM riu ni ithaga ritu Jabasitu mathaga maitu. Rĩrĩa rwa Kameme TV otoria uĩ thĩinĩ wa Kĩengei Live nĩtũkorwo tũgĩkũngũĩra iheo na taranda iria Ngai witũ atuhete bũrũri-inĩ wa Kĩrĩnyaga kana kũrĩa Mũgĩkũyũ arĩ. Nĩtũkenagĩra iheo citũ na tũgire ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno tũrĩkũngũagĩra iheo citũ ti kũmakũngũagĩra hĩndĩ ĩrĩa me kaburi kana kũmakũngũagĩra hĩndĩ ĩrĩa mararĩa thĩna. Ithuĩ tũrĩmakũngũagĩra me muoyo tũgakũrehera ũgakenio nĩo na ithuĩ tũkaigua ngoro citũ ciakena nĩ gũkena na kũmenya atĩ we ni urakenera iheo iria Ngai atuhete thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Na rĩu ndĩrenda kũrehere njamba ĩrutanagĩria mũno wĩini-inĩ ambirie kũina mũnini ũka Ngai amũkinyũkithĩtie makinya na ũmũthĩ ũyũ nĩ mũini wa kũgoca Mwathani twĩtĩagĩra na tũgakena kuma Murang'a County. Na 1 2 3 DJ McD ndeithia nĩgetha tũrehe on stage Jimmy Sibisha. Sibisha kabisa. Uendo kwendana na wega idea mae anena ninge wendo wishama ningo mero gengire no na wendo nyonete wanga yule turaga ule na wako menyaga moyo warora na ku
shokia kwe ana kumenea ugonoga yule ukakuaga ena wendo ando yegekirira kwenwaniwe wipendana dhafu egi vitinge mandenda nanda magatigana egi vitinge mandage tigithanio nigikuno wendo wakwa na kayo nanda kwendo gathira nigwe itaniria kurie wendo wito na ngai eko makwendo ni ngai wendo yotabiraga muno nakwende shokia kwe ana kumenea ugonoga yule ukakuaga ena wendo ando yegekirira kwenwaniwe wipendana dhafu nikigikuwe Murungu niguo kene acigongo na retino itie gukenia nungu-ini ire rwimbo ruru gicimbishaga ngabiririe ritwa riaku ndi wa pawa Jehova nindakugosha my daddy ona ningi ndagutia my father I love you my daddy ndudigaga ngoro ino yakwe gwitaga DJ Mati. Daddy hapa. Yes. Karibu Kengei Live. Asante na shukuru. Wewe watia? Ndio na uru hapa. Tigaine gathuri. Nituranitwo muno. Ni COVID. No. Niĩ nĩ ngoretwo ngĩkuona na nĩ twendete show yaku Ni mwona turathie wega. Sasa